Ituria kihanĩrĩo rĩrokire taũni-inĩ ya Kagundo thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkorwo erutĩte muoyo na njĩra ya kwĩita nyũmba-inĩ ĩmwe ya agendi mwena ũcio. Joseph Mũtukũ na ũrĩa nĩ mwene nyũmba ici augĩte amũkĩrire ndũmĩrĩri kuma kũrĩ aruti ake a wĩra atĩ kũrĩ na mũndũrũme ũmwe ararĩhire nyũmba no ndananeana gĩbandĩ gĩake na kuma aingĩra nyũmba ndaigana kuma rĩngĩ. Thutha wa Mũtukũ kũringaringa mũrango gũtinagĩa na mũndũ wa kũhingũra na hau oya ikinya rĩa kũmenyithia mũthuri wa itũra. Saa wakati nilikia asubuhi kama mwendo wa saa 2 wakati kunaoshwa, saa hapo hakuwa ametoka. Wasichana wakajua nilikuwa karibu, wakaniambia walienda wakamgongea, hakufungua na hakuitika. Saa hapo nikajulishwa. Kutoka hapo nikaenda nikagonga mlango, maana ishakuwa imefungwa na ndani, hakusikia, hakuitika. Hapo ndio nilipata contact za nyumba 10 nikawaarifu, kisha wakajulisha wale wengine, ndio wakakuja wakajua nini ilifanyika. Hapo ndipo tulipata mtu amenjinyonga. Munguti Mbithi ũrĩa nĩ mũthuri wa itũra augĩte amũkĩrire riboti ĩno na kĩmako kĩnene, na rĩrĩa ekinyirie nyũmba-inĩ icio matuire mũrango na matũngwo nĩ mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcurĩtio na neti. Leo saa 3 asubuhi nimeitwa na mzee mmoja anaitwa Mungwana mwenye hiyo club. Nikaenda hapo nikakuta shita ile alikuwa naye ni shita ya mtu alikodishwa nyumba usiku, na kwa ile bahati mbaya hakuamka. Wakati nilipika hapo ndio nikapikia assistant chief nikawaalati hiyo story, alafu nikapikia askari nao wakakuja wakavunja mlango, tukakuta mtu amenjinyonga. Bernard Kioko nake ũrĩa nĩ mũikari mwena ũcio nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ kwagaga kwĩruta muoyo kuona kĩu ti kĩhonia kĩiganu kĩa mathĩna. Kila na shauri wanarika tutafuta solution. Hasa kama umekuwa na ile psychological torture, tafuta solution in a right way. Kujinyonga sio mwisho wa solution, na kujinyonga haisuluhishi chochote. Sasa ukikumbwa na matatizo, tafuta solution ambayo inakufaa. Na wanarika tuache miadarati. Maafitha a borithi nĩ moete mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio na kũũthamĩria mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Kagundo gũkũ thuthuria ũgĩthiĩ na mbere nĩguo kũmenya kĩhumo kĩa mũndũrũme ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanyeki.